muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ na ndakena muno ni undu mĩrĩri njega njega ũratũtũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio ya gũtuĩra nĩ wakenio tũkĩmuramura ngathĩti no reke twambe tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre na tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Fahari Homes tondũ tũtĩna MD wao ũgwĩtwo Benson Munana. Benson Munana gũkũ thĩinĩ wa studio ngĩenda kwaranĩria nao nĩ ũkũhe namba ya thimũ nĩgetha ũikare ũkĩaranĩria na andũ ake arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũkĩenda kũigithia kana ũngĩenda kumagaranga na ihenya nĩ ũkwenda kũigua kĩrĩa nakĩo waranĩrie nao nĩ ũkũhe namba yake ya thimũ. Nyambe ndĩmũnyitie ũgeni kũhana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Benson, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno, bwana Njoroge. Good to see you. Good to see you too. Uri okuo? Ndiyo ndiyo kuwega na thayo. Ee. Na ndake na nikoni host mwada nyawa umothi. Ee. Na shoki ya gatho mwono. Hemu ndo ajira jabewe kora kwe hana sakajari. Ee. Umothi ni yoka rigi. Ee. Kwa ya dumaji taka sakaja. Ee. Na haha hali ya mudhuri dona tuke igirage hivya jata sakaja. Ee. O ya gijado wako? Ee. Haha ugo. Gei kare haha ugo. Ee. Na kia kamera dona ajata sakaja. Ee. Ee. Ni maudhi mahana na karibu sana. No, okay, pahali muhana atia. Kole tulo kuwega na thayo. Yes. Maybe he mundu ora utajo yega marito mako ni Benson Munana, CEO wa kambuni itagwo Fahari Homes Kenya. Na Fahari Homes Kenya tulio hali ya bypass Kamaki Snivers building we mwena wa Eastern bypass Njoroge ngoririkana ngwira gutire Naivas yenge hau koguo hati handu hekiriga ungiuka hau third floor office number T7 ni ugutokora hau na kore thini wa social media tulio kuo to maudu ni magicenjirie waingira mwena wa Facebook waingira mwena wa YouTube waingira mwena wa Instagram tulio kuo Fahari Homes Kenya ngiingira mwena wa Google www.faharihomes.com na namba ito ya thimu ni 0704 000 000 0704 000 000 ile goikara ngiririkanagia mwiroreri wa Inoro TV rucine roro nigetha tukoo tugicira muthe kiria ndoka nakio tondu muthe ndoka kiondo kibeba na njukite na idojega muno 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 niguo ndirikana tugoda kwira mwiroreri twina mudu gwitwo Benson Munana. Benson Munana niwe CEO wa kuria Fahari Homes na niendia amigunda na niwakigwa na bayo ya thimu nigetha wikare ukiranagiria nao ni gwendaga wambia kunde tumaĩ mũndũ ũgwĩtwo Munana tondũ mũthĩ ndĩna ciũria nyingĩ mũno ngwĩharĩrĩirie no akamwĩrona ũnjĩrĩte ciũria iria ndĩnacio nĩkĩ ũtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ wĩnakĩo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa nĩ kũmũndũ wendaga kwĩrwo njĩra ngakĩra ndĩnakĩo ni nyambe thiage nĩguo nĩguo yes, ũmũthĩ ndoka na indo njega mũno kũrĩa mwena wa Makuta no twĩna mũgũnda mũthaka mũno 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 ũrĩa tũrendia na thogora wa 550,000 na mũgũnda ũyũ ũrĩo 500 meters kuma barabara-inĩ ya rami Makutano ha wĩ harĩ handũ hetagwo VI na tũrari horo wa makutano ma Mwea na actually makutano nĩ ra upgradewo mũthenya wa Saturday arĩa twarĩ na ũcaiti nĩ monire mũcaina already on the ground gũthondeka tũbarabara twa kũrĩa makutano town nĩ ũndũ rĩrĩa marathondeka highway ĩno ya kuma Makeno gũthiĩ Marua interchange ĩno rĩu kũrĩa thĩinĩ nĩ marekĩra tũbarabara kĩu nĩ kĩganda kĩa mĩcumarĩ na mabati kĩrakwo hau ũraingĩrĩra hau on the left opposite fare na kuma hau fare ya rami ona ndithiĩ gĩkĩra roka nginya mũgũnda nĩ mita 500 peke yake na otorĩa ngwĩraga wagethĩnji nĩ ateithio tũtiheanaga story cia njamba nĩ ũndũ ũgũthiĩ confirm tondũ distance nowadays ti kĩndũ ũngĩhenia mũndũ nĩ kĩndũ verifiable nĩ kĩndũ ũngĩverify na nĩ mũgũnda ũrona mũthaka mũno wĩna tĩri mũtune wĩna mĩtĩ na ũrona tũtemete barabara tũkairiga na rũgiri rwa thitima na tũgekĩra nginya gate koguo nĩ mũgũnda mũthaka mũno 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 na handũ onawe mwenye ũngĩenda gũkorwo ũgĩikara rĩera rĩa kũndũ kũrĩhana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Munana gũkũ nĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩega mũno kũndũ very fertile kũndũ ũngĩrĩma nĩ kũndũ ũngĩaka kamũciĩ tondũ ona warora ũrĩa kũhuana rĩ tarĩu ũcio nĩ neighbor nĩ mũndũ ũraka mũciĩ wake na kũrĩa nĩ kũndũ rĩngĩ he mũndũ ũrenda rĩngĩ kwehera rĩngĩ tarĩa rĩera Nairobi ũngĩra nĩ gũkoretwo gũkĩnyitana kidogo gũkũ mwena wa Nairobi kidogo na harĩa nĩ handũ hahoreru nĩ handũ hena thayũ nĩ handũ hena karuhuho kega nĩ handũ ũngĩrĩma wĩige mahiũ maku wĩnyitĩre kĩa 50 by 100 ona ũngiuga kona ĩmwe nĩ ũgwaka mũciĩ rĩ ĩrĩa ĩngĩ wake ciugũ hena handũ hena kagardeni ũngĩkĩrĩmaga na handũ ũngĩthondeka hakũhurũka gũkĩaga 50 by 100 tatũcorere atĩ no kĩiganĩre kĩna kĩ na kĩ kĩaga 50 by 100 nĩ ũgwaka mũciĩ ũkorwo na kagardeni gaku gakũrĩma ũkorwo na handũ ũngĩrĩithia mahiũ
no corona ka gardeni ogi corona ko kageni ko huruka ko woni kiya kinene na drona do maloka makanyita siechi igere igere kajira gi kiri duwe ikide da tuke compound nigaza jake aga kanyo ka gardeni ga ko huruka ga ke hoga diko isi aga ndema da badminton e yageni siana no da kire na mufira hau siana hau guo rege ro sine ga a ke wero inoro ro sine ka baka gira mugo da hukidogo aga corona na space enough todo makutoro ti atene haraihu na koro gwito thika na ngori dikani thika nira tuika city na ndironire mwena mc wa koria thika haha yage kwira thika nira tuika city correct na ogra population ya thike ikoreto ikina ndu kindu ngiri magana mugwanja thereof so it means ne koro ina ndu kuma over 2 million na ndu marikara gako ama matigata gwikara thika exactly kogo kumaanisha ne gukona demand na ndu turari horo agiri magana matano ma 50 kumaanisha bwana jorogere turiaragire horo waku ma million na kindu ngiri magana matano kana million igire that means we are talking of value for our clients money kogo tarugo ko ushindi gardens ri wajira 550 no give you ground todo ogethi ni confirm na ni ukora ifa oko ground kia ya 50 by 100 ti 40 by 8 50 by 100 ne grimanga na mugwaja ma 50 ne dirikana hedu yake twali nawe hano ajiriri atiriri to no twaragi horo wa kithioko tukiari horo wa makutano no kithira kithioko ri ni kuo andu the marorira tondu matu nayo ni kurite ga kinya hakwe muisha wayo ri andu majagi gucaria gwakurira ri kithioko ni tukite ri uriro ungirora matu nayo ni kurite na ritire na muno na kibei tondu ni wega kwa kagina facts kibei matu andu maathi kidogo kona ni mararemererwo na kithioko ewe biro na ina value nene muno tondu ni kundu kwina andu tondu jeroge no we kubale dokiri haithu tutiendagia kieni kana weru tondagia kundu kwina andu ikundu ngithie no seto immediately na mugundo wa wito wa Fahari Ridge kithioko ri uri 1.5 kilometers kuma ramine na tirami ramini ni from the highway itagwo Thika Garissa highway na kilomita imwe na nuthu ni handu ungi walk iyo igwo ni gari stage wikoroka magoro na mugundo ni gitu tuwirigite tugate mafarafara wina mai na wina thitima meaning value for our clients money na torawe dina thogora munini muno wa shilingi ngiri gara rimwe ria 140,000 no he ngiri cigana ria 40 bwana jorogere tibia nyingi ogira thais tu mweri wa mugwanja kumaanisha he mundu tari wahota kuhingia kiroto giake gia kwigwatira mugunda ri hena kahinda tungigagwa nigukinya mweri wa 10 na 2 ri hena kahinda kire kenini mwiroreri wa muthenya muthie nakio angiuka twabiga thabari gaka ngirigana ri ria 40 tuikinyiriria dithemba ri ni turiki turikirie 140,000 nege no nyenda gukweta namba ya thimu nigetha mwirori ya korokeraneria na timu itu kuria office namba ito ya thimu ni 0704 000 000 1 0704 000 000 1 nejo hedi no mredia mugunda tajira tabe ujira tiriri dahura thimu mujeka gatia muje dahura thimu tari mudu cira hura thimu 0704 000 000 1 mudu kuma kwa kuhura thimu nginyagia kurikia mutaratarani turikania na inywe bahari mudu ajagia tia wapere mweroreri na muigithia tuhurira thimu twina timu njega muno kuria office stayed by nimekwa mukirathimu iyo mamu kirathimu iyo bwana Njoroge no tumirwo mafu immediately na thimu iyo na WhatsApp ndo hi mudu diaspora thimu iyo WhatsApp wahura ona twaraniria waheo mafu no book tugako invite for site visit nigetha uke wone kiria turaririria wone beacon uri cihuana wone 50 by 100 igana atia wone ni muirige ni utemetwo fara no wekirwo geti toimani na haure ni nyenda kwe tondu maundu mathi masenjeti na nditurariria raizi uri kuhana ri nienda kwe ni kareji aigithia kuwa kindu gia ku reserve
tondu marakinya ko na mundu eh si akonde da nyita na ithatu si akonde da nyita na inya no hewe ruga ndari na bia na hongere ga ni ndirari ha kogwo gama encourage kuwa kido ngeri serve tondu wali serve na ni grant ri internal controls na structures ati wali serve na bia gutiri kiyaku gatinge hutio tondu giko hutio na bia system ine gutiri hede ngeri va ko reverse ni kumaanisha customer ndika marua toima hau tukaigira kindu gitagwo kwandika offer letter na agreement tondu tori okwi waruta bia ri ni hakona kuiguithaniria tugakorwo tugitwarana okahora toima hau tukaigira riu tugakorwo processa your documents of which the title tondu ithu tutihana certificate tugakuhe title riu ugakorwo wi a land owner na ni makite muno tondu ndironire nginya arume makirira maithori atari agwatira kindu wamuhe taito ugu akona ino niyo taito yake ya mbere ni gutiri kindu kiuru taru thiguite andu makiaraniria taru uri andu na ndu mo na ndu me mundu na kanyamu ni iguaga wega kigweta kaiga tiriri ndumenya taru kaiga ndwe matu ndwe hau githio kori hau gafurot ka wonaga ka kahana ugo ni gakwa exactly he kindu mundu aiguaga agitanio na kindu gya mundu ta mundu agikwira hari highway ni ri waruga hari ugu hakagwo we bridge ri hau kiyage kwa kire hau uguo ruri ngi mundu taina kindu akona akeira akeira na kaigwa ta kwinyarara na kwihuthia no muthi ntoro mahemweke tondu tu na brought sia 140,000 na brought sia na value na kondu kwina andu na kondu kwina mai guko ni we ni kuri ginya tunnels ya mai ko hitukire ku kogo ni kondu kwina value ni kige kuraga kuo ni mundu kithyoko ri ta sorera mundu bicai tondu araragiriga na ria forte ya age kama dafu nacio age rigione nacio handu kana no atagucio na ringi na kaira kau ajira kamirita ndetu ta mucorere bisha kuhana atie ta ona tare ramba guthie kore ni kondo very fertile na ne tiri mutune na ona mugodo taru turendia tha ici ri ore ni murime ko tokano tokeli horo wa urimi kore ni kondo kuri magoja hi muno na ogirora most 70% kana 60% ya jahi ri ogigura haha Nairobi sirauma kuria okoro ni kindu ta dengo sirauma kuria na tha ici kuria jogo iciarite muno bosho ya robins nyingi sirauma kuria kuria kwina bebe oho kuria mari maga nyanya na nyanya ya kuria ni nyanya nyumu ni kundu azin kwina kejuge a lot of activities na he mundu ringi urenda handu angicetwo urenda kuruta muciari handu hena heho ni kundu kwina riera riega muno ndoni mwina ndagitari wa mahindi haha uguo ndi ure kunyitanire ni heho kuri uguo gutire heho kwina kariera kega kwina kaurugari kega na njoroge no wi kaurugari na mahindi ni itwaranaga ndo hinyo kore kundu kwi urugari ngana nugu ndagitari ya kera mahindi ya heho ni mahindi aga ni maturaga muno kuri gutire na heho koguo ni kundu muciari eguikara wega muno ni kundu guthaka muno na rege hi he mundu wa join mitabo na baito ya thimu ndi muririkanie ni 0704 300 301 0704 300 301 na hemudrajuri atiriri flexibility ya mirihire yanyu ringi mundu no agiukeigwe ni aremererwo kana muonere wake wa mbeca ti wao mweri kana mweri 15 guthiaga atia ithu tu very tu flexible muno tondu twambagia na kiria mundu nakio ndikuga ati ukana ngiri 50 kana ngiri 100 kana ngiri 60 twambagia na kindu kiria kinini muigithie nakio isu igitugatithanio kahora we are very flexible tondu tukoragwo na kindu gitagwo tailor made payment plan kuringana na uria ngai akurathimite bwana Njoroge koguo ni ngwenda kuencourage mundu uratorera muthenya wa umuthi nena ngiri ciake 50 ena ngiri ciake 60 ena ngiri ciake 30 ena ngiri ciake 100 ndakaigwe hinya ni ahure thimu 0704 300
triple one na nayo koro sorted kogo tete mukogo tete ne nehebe seria mwendaga ati mundu okena cio no ke uri ahana to tikuga tete okena bia specific acha na he kedu yathi ngionaga uhoro wa andu ra maragura migunda ni ucenjetie muno na kiria marenda ta jira some of the demands iria murona kana ti ona tuzigete demands kiria andu maroka kuria mundu aroka aria maroka kuria migunda ri aria marahura thimu maroria ki na ni murahota ku provide kiria maroria one tarunda wabere nyabe gutaririe uria noticeete urakora kaingire he mundu wendia mugunda wake agurite we milioni imwe na ndi bidoni sigana idatatu aha kero he broti sigana inya takore mwana wa makutano ehe broti ta inya ri tukumwe ndina kindu that's around 2.2 Yati kona milioni yake kedo 3.8 siago duweka odoge ithuwe ni na shushi broti isitwa mu hinyare o broti de kihutia milioni gere yake karaga hanini that's around 8 million haya wakeri wakora hihi kwa mudo da kuruta muciari handu handu kugeire heho ni kunyitanire ni mrede gwethera handu muciari angeikara wega number 3 ugakora ringi na ni ronire na sorry na pole kwa family issue ni ndo makioragana ni ndo wa mugunda kuria gachocho ugakora ndo marenda kweherera gucani icio gwe cia micie correct arenda ukia kuria kanyamugake akaige gakoragwo ni kanyamugake his own itathira thoma we gutiri mundu mangirania kiuria ona succession yegi kagwari wakora ni mararikia succession ena kanya mwaka ki muhuko matekora ni mundu kiuria itondu urakora nacio ngwecia migunda ni ciraga thina eni na kindu kigi ndacoka kona kiongerere kire ni atiriri taru nagwa taru ndamenya gwitu kwina ngwe muciiri ngetigira ingekwe ciana cia kwa itigage korera ngwe yo rugona kuriga nugo ndana wagu ukona atiriri imwana ile na cio ri ukamagaurira handu na ukamagaira mundu akamenyaga atiriri kia gia kwari ni giki ucio akamenyagia kiri ni giki iyo no koge sitigo kwa nyitanite o mundu giake ni ki ni giake ni hake ene hake ona taru kwa muhano tuge timwana munene no kamwana kanini ri arakora akemenyaga hake ni ha haha ona moka na cira saiti na tarunda menya muthenya wa rucio rucio tukakorwo tugithi kuria makutano na tugakorwo tugithi kuria kithioko koguo ni ngwenda ku encourage mwirori wa muthenya wa umuthi atuhure thimu ino 0704-000-111 0704-000-111 nigetha ku book site na giti muthenya wa rucio tugakorwo tugikura thaa ithatu na tokwara thaa ithatu thaa inya na kindu tugakorwo twi mugunda kuma thika guthii nginya mugunda itharä må na nuthu wä mugunda na nä kuga mwä na tambia kä igana nä ta mä ke igana ä tigarä te kenjuge mwena wa kithioko tå renda andå mä rongo ĩtatå na makutano tå renda andå mä rongo ä rä peke yake koguo må ndå ahå re thimå tå he namba ya thimå na namba ä yo nä yo ndeikara ngä cokagä ra 0704-000-111 namba ä yo nä hå thå mũno na rä mwe nä nyonaga gä thiä harä screen-inä koguo no ä korwo rä ngä rä o hau is a very simple number nä getha må thenya wa rå cio tå korwo tå gä thiä kå rä a mwena wa kithioko na ngä rora mä gå nda ä no tå rendia rä yothe ä proximity na thä ka gucia thika nä gå korwo central harä maå ndå maingä må no thika ä korwo yatuä ka city yatuä ka city rä nä rä heagwo mbia tondå ndathikä rä irie haa må kä aria nä rä heagwo tå bia na å ngä å ria andå acio tondå nä kå attract andå aingä må no rä ä tondå nä gå kora nginya rä u kwä må gå nda å kogä a thå rä ngä wa kä ndå ta airport kä andå acio othe kå manica atä rä rä megwetha kwa gå ikara na mä gå nda ä no tå rendia na raithi thutha wa ihinda inini gå kora ningä nä tå tikåhota kwendia na mbici tå rendia kä a gä kä kä onbote å kora kä rendio matano kä a gä kä a ngiri magana matano å kora kä rendio mirioni igä rä ä tondå nä å rä a gå korire na å ngä rora thaa icio na korå rä a mwena wa makuta na å ndå å ngä nä atä barabara ä yo nä ratuä ka dual carriage nä tuä kä te dual carriage already tondå kuma haha gå thiä nginya hau ta gå bicia kwa ritho na he current yorokire
utwiroreire haha ni fan wanyu muno ni director hando institution ni ndi ukimugweta ajira weikara haki ya burodi no ajira rwa enda kwetha haria makutano hando angeka kamucii gake hando eguikara ciana ciake cigoka kumwera hau tondu ni retired arithie tuburi twake ake kamucii gake kega hau uguo riu mokae kuhuruka ha na ndiye amenyandikia andu matirenda ngandu ni marorira tauni muno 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 na niki ni tondu mje mugithie ni jende mwe ngari ni mugithie site ni mathia makiugaga ri maigaga niki kiratu andu morire tauni ah ongira tauni ri tauni ni affecta gona to maundu tuigi uo kidogo kidogo tondu tahidio takahinda kau kwanyitana ri na wona goko CBD ni kwanyitana kidogo kona mundu ni afatara handu angiurira ugaikaraga handu haku utare mundu ungikuria kiuria handu wina thayo handu mutakagiana na mundu handu uraiga ni haku we mwene gutire mundu kuria kiuria jugira wajira atiriri ati ni muneaga arume title ukona mundu miakirira akirira maithori tatucorere mbica iyo ukoraga kwi mundu ringi niagiire ni aruzire mwihoko na wakora nginya thini wa mucini ta hothirio nginya yani kiona kihuthio kwina kunyararwo no Lidia gwatira taito. Yake ruwe mwenye. Yake. Kindu kia mbere kwa na mundu ucio ni arira. Tondu ndaretikia ni yake. Kana ndaretikia atiriri. No egwatire. Kindu. Koguo ugakora mundu uyu ni wamuhe mwihoko. Na nikio igwa ithu turetwo fahari. Tondu twina that pride ya gutigira ati mundu uyu nitwamuhe mwihoko kana nitwamuhe kanya koguo na ti pride iria gwitia ni pride iria njega ti iria arrogance pride iria njega nikio turetwo fahari nigetha client itu ri magato itiyagira tondu kaingi mundu ona nyararwo no kono totari kindu kaigua andu angere makigweta uria mena indo ciao no we ndure wegira kindu giaku no wina 140 ukegira kanyamuru gwe nganku ona jero ge ge jira mani ukenda handu handu ga heta go haku ndu ngithura munda ngithura au ri gukorwo wina kindu giaku ri na kindu kiretanio nawe ri ni kindu gia fata especially title he mundu rajuragi atiriri ni mona ta migunda igathira ni mona ta ta gathigo yani gutike atiriri riu real estate na bia kana ni ya kinyamuisho itho babu one mugunda ni cooperative property tangi kiro ikaga ri ni kugere gi agoro tondu no muthi uyu ungeingira kundu gugitwo runda kuri na migunda no aigua No, I go be lago at all. Cabacora. Creo we carry. Would you appreciate it? Appreciate it. On a rude quemodo aguraga, a kiddo grimagana. No more the old Toragua million in Magana. Are you getting the point? Coguo, Kedemoda we carry. Oh, would you obey your get the kete? Coguo. Ga encourage mwiroi na mwigithia muthenya wa muthe ni we awe fanga tene kwirago mwigithia muge athia kafere ari angi matanoka nigetha ari angi magiuka bwana Njoroge ri magakoraga we ni waingirire te tene ni waingirire tene koguo ri we ri ni kuri benefits kumana na kanyamu karia we igeire juga makigura kwimaguraga ma speculate kwimaguraga make kwimaguraga marime kwimaguraga aigwe ena kindu madumo mothe no mukoragwa ni mota gukita mundu na needs yake mothe mothe tondu ngira migunda itu ni handu ngiaka ni handu ngi speculate na wa speculate ni handu you are not dole handu ungite ona kidogo tondu ungira migunda tondagia na ngiri na itafai ire yakithio coffee 1 umuthi uyu gwiciria ni cia mundu angeri na ngiri 185 190 kindu magana meri hakinya ni kureithia no igwa kure ni kundu ongereithia mahiu maku no urime kuringana na riera na tiri uria huana tondu kwina tiri munoru ningi taru muthenya wa Wednesday he mwigithia tori nake agitwira atiriri ati we ndendaga kuigithia kundu kumwe aigithagia guku agaigithia guku ndendaga atwiraga ati endaga agurite kundu ta makutano ri athie gure kundu ta kithioko agurite kundu ta matu ri agure kundu ringitaka gudorodi ngionena dynamic njega ndarenda kugura
hamwe cicio the arenda koikarage kagatia kugwa turi arenda kugura kithioko na ni akurire na odoge ginya siema ni iragura ta muthenya wake ri datindire na kiama ki athuri cio manager jire muno athuri ni kiama ki anduthi na me hali hado ta kibo hali kibo maleta kibo 64 athuri minato idoto wao na ni da bide komaka geiwa de challenged ngiona maundu maria twaragi haha bwana njorogeri twaragi maundu matumaga andu magateithika andu cio magurite mugunda makagayana na tio mwe na tiere na tietato ndo menero ciao na marakuwa na nduthi na nike githia gatirio kona mundu agora no haragwa guthina mbere kugura akora we na mundu agorie face 1 gathie kurite face 2 kai kariki guthiaga ne kugain kindu gitago value for your money ukari raise hand ha ndagura ri yo karora within no time ogeso kakura igwa tiri kiake radio mbece frani ukona kubyo na igituko nena gaka wari na ndirorete na ngirigana ri kube no nyonega 50 igoro Hey, makona akona this is an investment opportunity. Akona he na nego yakange. Koguru akona atiriri, handu wa kuiga biasi cash. Na ni goto ntondi na no want nego si nego ra kaingi. Like andu ni matigo komena bia mikondoro ini. Akona atiriri. Eki atia. Oke na bia icio. Agure handu. Iko appreciate. Hado egukurio tonga na hado egukona kanyamo aritaga gake ndu toro kurikira turakira mathamba icho guthira marathira ri ndu turirikania wajira we na Ushindi Gardens Ushindi Gardens makutano tutaririe cieri ni getha fari kithioko na rengi he mundu watu join thaici kuigwatira mugundo yo ni tugakwa tugithie site muthenya wa rucio ngoda kumarika ni namba ito ya thimu ni hotho muno ni 0704 300 301 0704 300 301 ne hothomono kana kifogo mugwaja kifogo inya kifogo emwe he mudo ungirigwa mukoragwo ha tondu kwi mudo ona twatire na to ni gustutharia ndine ni gukwendeka igiri ithatu cia kurikiriria ni getha utarige migondo ri hana no egenda gukakwanyu kwire he office getha mwaranirie nake na arenda na ranjira arenda gukora we arona tv ona ndo muhanda athi office thaici turaria nawe ndaumo nda athi office office ito iharia mwena wa bypass wakinya bypass wigire na eastern bypass area thiete na ruai ona ndo guthie muno ni ukuna Naivas supermarket on your left ugigira third floor office number T7 ni hotori kaona ugikinya hau ground floor ukore soja hau umwire ndathie gwa fahari ni gutwara haya tatira Ushindi wajira Ushindi yeha na fahari yeha Ushindi Gardens ikore mwana wa makutano na makutano ni makutano ma sagana ha sagana na ni otredi na thogora wa 550,000 daigira dakinya taru ngenda gwitwara ri dakinya makutano ma mwea guthi atia wa ikinya makutano ma mwea ndoguthi na torathi na nyire ukuigira torathi na mwea wigire kadisa sio kanini ukinye handu hetagwo vi pi akinya pi ri wigire on your right here ami thiete kurwita karafa ndamiona just a short distance kuma hau ri ni ukuona handu harakwa kiganda kia mecumari on your right mugunda witu wi on the left uraigire directly opposite gate ya kiganda kiu uraigirira hau ugathie 500 meters ugakora mugunda witu hau na ndurikiriga tondu twirigite na rugiri rwa thitima tugekira gate na tukahaka rangi na tukarima barabara koguo no ngiriria hau mugunda wa fahari wi ku ni ukuonereria ona ngira mundu wa nduthi ndwara ni gutwara he mundu ranjira atiriri wega mugunda ri mugunda ona twaikara online ona twaga thimaira online otu rithi guikara handu physical niguo koguo mugunda ni ndu gate mugunda ndungite na it is the best investment nyore nyore mutikiti gogi ya mukiendia experience kidu gya fata muno kuringana tuonete gondu guthite gukurite mugunda it is the best investment mugunda ni anyu na taito mugunda itu tiendagi mugunda tana taito ona waka kuria tuhe muigithia ngenda tatu muhe taito ya weka search tumuheaga nigetha ugathi ugeka kindu gitagwo due diligence gutigira atiriri mugunda turakwenderia ri ne wito na gushira na technology ni rageteithia ruthi kuci ndigo cia kumundu gari gutha kana bia cia andu na no na thirikari ra hold accountable gushira nyine mura ona ithwe bona jura gen tura hold accountable na nikiona ni mwenyewe ndiroka deni ndi director
without fear of anything goka haha ni mwenyewe nigetha ona igithie makamenya atiriri uri niwe director wa fahari na makani hold accountable na bia cia tondu riria turanegero bia ici ri ni jugana ni kora mata turaramata nigetha tutigirire aigithia na ni mona value ya bia cia tondu na ithu ngai ni atuheire kamweke nigetha tumatungatire na agituhe knowledge yo na githoma gikia investment nigetha tukahota kumatara na kumatarĩria kũrĩa mangĩigĩra nĩgetha makorwo magĩteithĩka. Ciugo ciaku cia mũico kũrĩ arĩa maigithagia nawe na kambuni yaku ya Fahari Homes. Nyambe ndĩmaririkanie namba ya thimũ nĩgetha hihi mũndũ wakorwo atũjoinia akorwo akĩoya namba ya thimũ nĩ 0704-000-111. 0704-000-111. No nyende gũcokia ngatho nyingĩ mũno kwĩ mũndũ wothe wĩigithĩtie na kambuni ya Fahari. Na ngacokia ngatho tondũ na harĩa tũrĩ Bwana Njoroge ti atĩ nĩ ithuĩ twĩkinyĩtie hau nĩ aigithie magatũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno nake Ngai agatũhe favor atĩ tuoka haha aigithie magatwĩtĩkĩra magatwamũkĩra na ithuĩ tũka promise atĩ one thing tondũ nyendaga kuga ndĩ niĩ ndĩ director atĩ tũtikamagũithia mũthenya ona ũmwe na tũrĩũkaga haha ũguo Bwana Njoroge na tũkamanengereria handũ. Thengiũ mũno. Asante. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Benson Munana. Benson Munana ni CEO wa kambuni ya kwendia migunda ya Fahari Homes na ni wakiigua kuria ugikana na mbere ugikinyanira nao nigetha ona we ukigire na kindu giaku. Kwa hiyo tugutiria direct ya wendia na ugithia wa migunda nigetha nake kama uga kangethe moke na muthuri ugitwo Gabriel Ithobe makirora uria ira kurahanire na itwa ria president rira kuhutia na njira ihana atia. Benson Ithobe ya kana Gabriel Ithobe ni mutathauri wa maundu megi uhoro wa uteti. Githika ihare hothe muri kama uga kangethe ni racokereria thutha kaire atari kuraya.